Kumagia muthenya wari wa Jumamothi gukwanyi no cino kuirwo mburi igiri haria hana iba ya kugwitwo kwa Kaigai makia mburi ena kori na haria kianda wa mugunda ucio unge makia thenge na mburi icio ni ciarikirie kuona na kura biu hwai maroka hwai waira muthenya wa Monday maroka maria mburi igiri mutumia ucio araigwa tucautwania arauma arakora mburi teku arauga mbu andu marauma turathiuruka turaikora irobero na gukianda-ine marora maratutiga akite muno tondu guku ni kugite wici wa mburi na andu a maraia mburi maroko o mathaa ma 8 na nuthu kumagetha ya 7 nginya 8 na makaiya mburi ni marokire ba mutumia mwa betagwa nyina waciru maraia mburi igiri na mburi icu twathi kuthiuruka na barabara kwina mundu mwa aratonie bandu ya thenjerwe njira-ine na maroka na bikibiki maracoka maroka muthenya wa ira kwa mutumia unge maraia mburi no mutumia araigwa nja uciania na ng'ombe arauma mburi icu nyitherwo na guku mitaro-ine na marora kogo ni no nyende kwihoya njuri atiriri theinyi wa thigari cia kathogeria ciare guku cia thengio ni tuonete thina munene muno no gitiri na andu aya maraia mathaa makabio no tuvoe please PS Kibiso Matiangi tucuthiririe itabathari guku Karangara ti kwega mburi icu ciakwa igiri imwe ndagurite Aramisi no ndari na ingi ndirakamagarite imwe ndiu ndagure no ingi ngigura Aramisi ndakamire Njuma na Jumamosi kiumia tondu tuthia kiumia gia tene ngiramuka kuthi gukamai ngigora gutimbo nyo kuma muthenya ucu ndirenda gukwira muthuri uyu ni nduraga ndi murwaru na nyuma thibitari kandacoka ni tukoretwo mburi ni cikoretwo cikiyo ciairwo Jumapili kiwa ria mbere mburi inya rita rimwe na ndagika ya mwisho twakorire ithinjiro gwakwa mugunda na ni mita igiri tu kuma kwi barabara ore mathinjagira kinyoka rigo thirikari ino ni mabura patrol kana makorwo meterere tu o muici amukore station tari mburi de ciairwo ni cia mutumia wa ndigo makuire ciothe ukarigo thirikari ino itwira tutethia atia ni turaboya thirikari tutethia at least twina VI police station ni moka at least makabura patrol tondu nyamu ici mburi cirathinjwo igakuona vikiviki koguo ni kuonania mburi cikiwa vikiviki ino ni iraruruma na ni iramenyeka mathaa maria yukaga koguo mangiko makibura patrol at least no mapote gutunyitira akoraya thina twina munene muno ni aici a mburi aria maumirite thiini wetura riri na magakorwa marathi makobora mburi kuma o thaa ithita thaa 8 thaa 7 na magoka makathinjira guku mbembeni ta rungiroria aba ni mbembeni ni sirota aba ungiroria ngitero ni kirira aria aba ni nyamira rogota kura kuthinjiritwe koguo no twende kuga ati andu aya ringi meba mona ithue kana ti andu marauma kunene na nyama ici bindi cia thinjwa iratoro o thini wa mbuchari o ire imwe iro guku turathi tukagura nyama koguo no twende kuria the public health through the county government aria marutaga wiro wa veterinary officers ni wega marikie kuthima nyama cirota makorwe makithiuruka thini wa mabuchari makiroragia nyama kana ina stamp na kana ni ithio tukirite through cirota ciria ciagiriritwe ni tondu ni turamenya ati turare nyama cia